Thengio muno amarĩtwa njĩtagwo Wambũgũ wa Nyamũ na harĩ kĩgongona gĩa Gĩkũyũ njĩtagwo Mũkui Mondo. Mũkui Mondo ndakũrire hĩndĩ ĩngĩ nĩwe ũkuaga mathaga ma kĩgongona gĩa Gĩkũyũ, na ti makwa, nguaga on behalf ya athuri a kĩgongona a Gĩkũyũ, na gũtirĩ rũrĩrĩ rũtarĩ athuri a kĩgongona. Na harĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ atĩ athuri a kĩgongona a Gĩkũyũ nĩ manyitanire, tiga arĩa njĩtaga aregani. Na athuri cia kĩgongona akorwo nĩ ta athamaki, athuri arĩa makoragwo na kĩama arĩa makoragwo na Kikuyu Council nĩ manyitanire, na arĩa metagwo agongoni nĩ manyitanire na magĩthondeka ndundu. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magĩkorektĩte ma kĩgongona. Ũrĩa ndĩ ũngĩ twĩ ngucia nĩ twarĩtie rĩrĩa twarĩte cia kũng'ũ. Na andũ acio marĩ ona kũng'ũ amwe rĩ, no athuri a kĩgongona nĩ ũrĩa mũndũ akĩdecidaga gũthiĩ gũkũ na kwaga gũthiĩ gũkũ. Onjire rũgano rwa Gĩkũyũ, niĩ rũgano rwa Gĩkũyũ ti mũndũ waheire. Nĩ rũgano rwa Gĩkũyũ ndarũnyitire, reke njuge na kũheo by inspiration. By inspiration tugaga nĩ kũheo ndeto. Na harĩ ũgongoni na harĩ ũgongoni he ndeto mũndũ aheagwo nĩ mwene. Na nĩ njugaga Mwene Nyaga na Gĩkũyũ rĩ, rĩa Ngai twamwĩtaga Mwene Nyaga rĩ, Mwene Nyaga nĩ ta ngerekano. Mwene Nyaga yugĩte ĩminaga Ngai wa magegania, na Gĩkũyũ nĩ God of Signs and Wonders, na no mũmwĩrũ agĩtaga Mũrungu. Njoke hanini njuge nĩ rũgano rwa Gĩkũyũ ndiarũĩ, no 1997 kĩndũ mweri wa June nĩ ndahirwo rũgano rwa Gĩkũyũ, na ngĩrwo Gĩkũyũ umĩte Ovaci ĩrĩ Ethiopia. Na ngĩrwo Gĩkũyũ oka aikarire handũ hetagwo Werũ wa Gĩaki, na Werũ wa Gĩaki ĩrĩ Nyambene Hills, handũ kĩanda wa karĩma getagwo Karameli, nĩko karĩ ngumo mũno. Na rũgano rũu ndaheo tondũ niĩ ndakĩheirwo na mahoya, na ngĩrwo mauma Werũ wa Gĩaki nĩ mokire magĩikara handũ hetagwo Kamu, o kũu Werũ wa Gĩaki ĩ Nyambene Tharaka, rĩu Werũ wa Gĩaki rĩa Kamu ĩ Tharaka, na ona Werũ wa Gĩaki mwena wa kĩanda wa Nyambene Hills wĩ Tharaka. Nĩ ndathire kuo niĩ mwenyewe na trail ĩyo, na ngĩthiĩ nginya karĩma kau getagwo karĩma ga Karameli, ngĩthiĩ icagi icio, na andũ acio athuri a ndakorire kũu nĩ maheire ng'ano, nĩngũkũhe nginya video icio. Ndacokire hau ngĩthiĩ nginya Kamu, na ndakorire athuri akũrũ mũno marĩa mĩaka igana rĩrĩ kĩndũ, na ndamatĩpire na nĩ makonfirmire rũgano rũrĩa ndahetwo atĩ Gĩkũyũ aumire Ovaci. No ko Ovaci Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ marĩ anyina ũmwe, na Gĩkũyũ nĩwe warĩ mũkũrũ agacokererwo nĩ Mĩrũ, nake Embu nĩko karĩ kana karĩa kanini. Nĩkonaga magongona maitũ nĩ mahanaine tondũ rũrĩrĩ rumenyagwo na magongona, tondũ rũthiomi nĩ rũthiaga rũkĩgarũrũkaga. Tũngĩthikĩrĩria ũrĩa andũ a Mathĩra maragia na andũ a Ndeiya nĩ ũkũigua kũrĩ rũthiomi rũthiaga rũkĩgarũrũkanaga. Ciana icio ciaumire gũkũ igĩthiĩ Amerika ona akorwo no Gĩkũyũ no cithiaga cigĩcenjagia, koguo rũthiomi nĩ rũthiaga rũkagarũrũka hanini. Rũu nĩ rũgano rũrĩa ndaheirwo, na ngĩrwo Gĩkũyũ auma Ovaci he kĩgongona Gĩkũyũ okire nakĩo agĩkĩhanda kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Na ona ngĩcoka na thutha tondũ ndacokire ngĩgĩka research, Professor Mũriũki nĩ arĩtie ũhoro wa Gĩkũyũ, the origin ya Gĩkũyũ, na akauga ũrĩa Gĩkũyũ Thagichũ aragi ũhoro wa Thagichũ ũrĩa mokire magĩikara Nyambene Hills. Mũndũ ũgwĩtwo Kamitha nĩ arĩtie ũhoro wa Gĩkũyũ also na agakĩrelate na kĩhumo kĩao kuma Ovaci. Koguo Gĩkũyũ ndaumire Kongo, Gĩkũyũ aumire Ovaci, oka aikarire Werũ wa Gĩaki. Aikara Werũ wa Gĩaki matũra nĩ matigithũkanirio nĩ Ngai, Mĩrũ agĩtigwo Mĩrũ, nake Gĩkũyũ na Embu maikũrũka nĩ mathire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Makinya kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, Gĩkũyũ nĩ erĩtwo nĩ ithe akinya kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ akaruta igongona, na aruta igongona nĩ akaheo bũrũri arĩa akaheo. Koguo Gĩkũyũ nĩ arutire kĩgongona, na aruta igongona nĩrĩo Embu ahirwo magũrũ-inĩ, nake Gĩkũyũ akĩheo nda-inĩ, na akĩrwo nĩ aheo kuma irĩma cia kuma rĩu Kĩrĩnyaga gũthiĩ irĩma cia Kĩrĩma Mbogo, gũthiĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa, gũthiĩ Kĩambĩrũirũ Ngong'u, mũtambũrũko wa Nyandarũa, gũthiĩ ũguo nginya ngwĩciria nĩ ndĩroria nĩ ũraririkana tũgĩcaria mũthuri. Acio nĩ athuri arĩa ndathire ngĩkora, na ngĩkora athuri aingĩ mũno kũringana na ndaheo rũgano rũu, na magĩcollaborate rũgano rũu atĩ Gĩkũyũ aumĩte Ovaci. No ngĩthiĩ ũrĩa athuri arĩa akũrũ nĩ magũkwĩra ũhoro wa Ovaci, tondũ Avaci rĩ baumaga Habashi marĩ Avaci, na nĩkuo Gĩkũyũ aumĩte agĩũka gũkũ agĩsettle gũkũ. Na ngũria kĩũria kĩmwe, harĩ rĩrĩa njugaga andũ makiuga atĩ Gĩkũyũ angombeirwo Mount Kenya, Gĩkũyũ nĩ kuombeirwo, icio ciĩtagwo ngerekano, nĩ myth, tondũ Gĩkũyũ aumĩte nyũmba ya ũthamaki.
na ni kuringana na uria ni ndahirwo na Revelation Gikuyu aumite Ovashi na Gikuyu ari mwana wa Menelek rugano uria ndahirwo ngurekeria rugano rwakwa ugucoka unjurie kiuria ruru rugano uria ndahirwo nake Menelek ari mwana wa King Solomon na Queen Sheba iyo ni lineage ya Gikuyu ni ndahirwo na ni ndakora ndahirwo na inspiration ni ti mundu wahira rugano koguo athurira ndakorire gu confirm athurecio ndakorire Meru ngicoka ngithie weru wa Giaki ngikora athuri eri nothe ni makoraboratire rugano ruu ngithie nginya kuria Nyambene kianda wa irima cia Karameri gicagi kiu kiria ndakorire athuri ndakorire ni makoraboratire rugano ruu na ngicoka riu ngikoraborate na aria mandikite the true history ta Professor Muriuki na Kamira ngikiona karugano kau koguo ngiona uria nderitwo ri it is not far from the truth ona Wangũhũ Ng'ang'a ni andikite buku on the same ya kihumo gia Gikuyu koguo ti undu nderirwo mugeni ndarikia kumenya ni ndakoraboratire nginya kuri andu bangi moira ni mandikite ndeto icio nacio no ng'ano cia mundu raheana tondu athuria ni ndu ndira meka 56 ko ni ndakorire athuri akuru na icio ng'ano cia Gikuyu ndambiriria gucigua ndi mwana by 1970s no ndaciguaga na kuringana na rugano ruu rwa Ikamba Gikuyu ndaumite Okamba ndakora Gikuyu umite Ovashi na maikaraga weru wa Giaki na Gikuyu na Embu na Meru mari anyina omwe runo rugano ruria njui ici ingi ni ng'ano ohoro Ikamba ri rugano ruria ndacokire kuigwa Ikamba ri aumire kuma wa Muyu ni ageire ciana mwana uria ageire Mwamuyu aga muthuri ni ageire ciana na athuri aya angi no ni akinyire handu agikio ngamba-ini agithie Ikamba runo rugano ruria ndaiguire no ruria ni nderirwo na inspiration na uria ndoneirwo kioneki ni ru ndakwira kuria Gikuyu aumire. That is my version of the story. Hari kindu gitagwo unduire na unduire ni andu matuaga unduire uria uguthie na njuge atiriri unduire ri reke tuke na Githungu he kindu gitagwo tradition and culture. A tradition is a culture practiced over time. Anyita is a culture practiced over time. Togora mihiriga itu ri etanagio ni atumia etanagio na atumia mihiriga itu ndetanagio ni athuri niguo etanagio ni atumia ucio niguo unduire wa Mugikuyu uguo niguo andu acio uguo niguo Gikuyu wa decide ciana ciakwa ciretrithanagio no na ucio niguo unduire uria twoire koguo gutire mundu wetagwo Gikuyu na kuri angi metagwo Mumbi koguo makoria gitumi-ini kianga Mumbi ni orire. That is not the reason. Anyita number 2 ona magongona maikari magongona over time ni mathiaga macenjetie magongona over time kuringana na andu aria maikarite kihinda kiu tondu nake Ngai ri aturagaragia na andu Ngai ndatigire kwaria na andu o bado Ngai ni aragia na andu njiraga nginya hunjia Ngai ndatigire kwaria na andu Bible yandikire kwandikwo 337 AD kuma 337 AD ri Ngai ndaragia na andu Ngai ni aragia na andu na Ngai ni aturaga Ngai ndaga andu ungithie nginya Biblia-ini ni gukuonia nginya ungithie book ya Joel 2 ungithie book ya Acts 2:17 ni ekwiraga Ngai aturaga aragia na andu na utungioka Ugikuyu-ini ri Ngai ndari atiga kwaria na andu Ngai ni aragia na andu ngata ciake Ngai andu aria akoragwo nao ni amamurite na andu magia kiriga ri andu mathiaga makoria Ngai na andu aria othe maheanaga kirira gitari kiogomu ndimeraga tuthie Kirinyaga tukorie Ngai tondu Ngai ni uragio ciuria na Ngai ni acokagia nie ni njuritie Ngai ciuria nyingi muno tondu wira wakwa ni guthinjira Ngai ni ngoragwo ndi muthinjiri Ngai na ni njuritie Ngai ciuria nyingi muno na riu ni rugano ruria ndahirwo na ni rwa collaboratirwo na ndina athuri makinyetie miaka igana ria tiri ya Gikuyu acio ni andu maciaritwo na ku 1920 something no ma collaborate rugano ruu ndakuhetwo ni ndaheo ndacokire ngikora athuri makendariria rugano ruu Gikuyu okire guku nike twambiriria hau Avashire ona mbere ya Gikuyu oke guku ni mokaga Kirinyaga kuhoya tondu ngithie nginya ng'ano cia tene cia aya cia Avashi ni kuma Habashi ungithie nginya ng'ano cia tene cia Avashi ungithie nginya ng'ano cia tene cia Ethiopians ona nginya Egyptians ni moi ni kuri kirima getagwo kirima kia Ngai na kirima kia Ngai nginya ungithie the book of Enoch uthie nginya Biblia-ini ni yarĩtie uhoro wa kirima kia Ngai kiri gatagati ka irima iria ingi ciothe gutire kirima kiri the center of the world tiga Mount Kenya nginya ungithie urore longitude and latitude kirima gia Kirinyaga niko ikoragwo kiri gatagati ga thi koguo ungithie book ya Enoch 25:3 ni yarĩtie uhoro wa kirima kiu ungithie book ya Isaiah 2:2 ni yarĩtie uhoro wa kirima kiu ungithie book ya Mika 4:1-2 ni yarĩtie uhoro wa kirima kiu ni yarĩtie uhoro wa kirima kia Ngai na kirima kiu kia Ngai ri ona mbere ya Gikuyu oke guku ri Avashi ni mokaga kirima giki nike giatumire Gikuyu agoka bururi uyu Gikuyu kuringana na rugano uria ni ndaheirwo na ni ndakwira ti mundu waheire
na niĩ nguga ũguo wenda kũigua kaũndũ kwenda kũigua ndũcio nĩ shauri yako thiĩ ũkahoe Ngai niĩ rũgano rũrĩa ndaheirwo Gĩkũyũ arĩ mwana nĩguo ngwĩrire Embu na Meru marĩ ciana cia Menelik na mwana concubine nĩ Menelik akiuma kũrĩa kũrĩ ithe arĩ na atumia erĩ no nĩ okire akĩiga concubine aciara ciana ici rĩ ciana ici nĩgetha mwana ũgetwo Gĩkũyũ rĩ karĩ kana kogĩ mũno no nĩ gwakinyire handũ gũkiuma mbara within the kingdom kana gaka kĩonekana ta karenda koyo thamaki koguo nĩ kwaumire mbara kuma mbara ya ngucanio family-inĩ rĩ Gĩkũyũ nĩ etirwo nĩ ithe mena Embu na Meru makĩrwo mũikũrũke nginya kĩrĩma kĩa Ngai mwakinya kĩrĩma kĩa Ngai nĩ mũkahanĩra Ngai kĩgongona na nĩ akamũhe bũrũri mwerũ na Gĩkũyũ agĩũka niwe wokire na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa maathani iyo ndakwĩra ti mũndũ kũnjĩra iyo nĩ gũconfirmĩrwo na mahoya niwe wokire na ithandũkũ rĩa kĩgongona rĩa maathani no ũngĩthiĩ search Google nĩ ũkuona nĩ tribes nyingĩ mũno rĩu ikoragwo na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩgetha Uhuru anengerwo replica ya the Ark of the Covenant 2017 nĩ Ayahudi nĩ wa confirmagĩrwo rĩrĩa anĩirwo oke nakĩo nake Gĩkũyũ akinya gũkũ tondũ aumĩte nyũmba ya ũthamaki ndangĩerire ciana ciake kũrĩa aumĩte tondũ okire bũrũri mũgeni bũrũri warĩ very hostile na aumĩte kũndũ kwarĩ na ũthamaki na kũndũ kwarĩ developed koguo nĩkĩo atendaga kwĩra ciana ciake kũrĩa aumire akĩmera aumire Kĩrĩnyaga nĩgetha itigacoke na thutha tondũ ithe amwĩrĩte bũrũri ũcio kaheo nĩ Ngai nĩwe na ciana ciaku cigatũra na nĩ acokire akĩmwĩra nĩgetha tũthiĩ tũkahande kĩgongona gĩa Kĩrĩnyaga akĩmwĩra ciana ciaku kĩrĩma kĩu nĩ ikahandĩra kĩgongona nĩ ũndũ wa ũthamaki ũcio nĩ gwĩte karũgano kau keragwo kĩgongona gĩa kĩrĩkanĩro gĩkoragwo Kĩrĩnyaga icio wanaigua cikoragwo ũgĩthiĩ kũrĩa kũrĩrwo nĩ megũkwĩra arũtengĩ nĩ megũkwĩra ũgĩthiĩ kanitha nĩ agũkũhe rũgano rũu nĩ ruo rũgano koguo nĩ kĩahithaga ciana ciake kũrĩa aumire tondũ gũkũ nĩ bũrũri mwerũ nĩ bũrũri hostile ndangĩerire ciana ciake kũrĩa aumĩte uwe kuri antu ange tukiyokinya bakangangire tukuma bambwa twitiria ngeri tukiyokinya gitarakangangire kana thuguri batiganire thuguri na maikaraga maikara mbekere bakera kiu gia thuguri walikuwa na hapo chini na ndene au walikuwa nakaa hapa thuguri na walikaa kama miaka ngapi ukisikia miaka mingi bwana chayo mimi bana cheo lakini ukisikia babu yako alikwambia walikaa hapa kama miaka ngapi ndio waachane acha tumuendeshe pale ya Mungu tu alidhia kahola ya unao unajua unamuendesha kama msomi unaita kibikini na ndiri baba ndi bakara au thuguri ngomba kwithirwo bakarite ja miaka engana au nyo timenyai au timenya luyi ntirongwaga buni kurokwa ntirongwaga kabu abura bulio kwa alamu timenya bora bakarita myake indi ugo no bakara bakirima ikwaci niyo barima gwana kapo akirima biasi bage kuka ba kangira kambare no bamani sasa walipoachana Meru walibaki hapa Gĩkũyũ na Embu ndio walienda bautigana na Masai na walikuwa na Masai na sasa Mũgĩkũyũ Meru na Mũembu mari anyina omwe abo tu mari anyina omwe inake Mathai ariũ mama kaba kuga atiri atiri no Mũgĩkũyũ na Mũmeru na Mũembu bari ana bangina omwe ni atano ngina au Mũmasai wale Mũrũi na aumĩte Kĩbo na tutemenya no mari hamwe anasema hata hawajui no mari hamwe ajui vile yani alikuwa nani kwa ndio watu kama Mũmathai na Kendari haraihu muno na Mũgĩkũyũ acha kile mekete rĩu karugano kau nĩ njũĩ nĩguo kũni kwa mekire atĩa utwenda guthi harĩa igũrũ harĩa ndio kinya ukono agithire karia kangĩ ndo athiĩte harĩa kahana gũu kahana gũu na thire igũrũ
kundu kunene ukira kuria kungi tondu ri Yenda kuharalisha hii. nyama Wimenyerere nyo. nyama Kwanza ndui tawe nyama yako na kareo ni goro nekana tata kame yako ndia traktor. kareo ni kuria kwanza ni thakame yakwa redo ro ngegweria no ni ni thani ndo ni ndugu otonyo kone thani ni thani ndo ni ndugu nina kindu kira mukire kana ya bari kindu ya tumu Ndende raka video haria. mucoke muke mburi githinjwo ndetikira Riu ri. So, ndikwenda